BCLB license number 428. Ni wega muno ni guthi na mbere na kwirorera Inoro TV tafarire no Inoro rucini tukorehagira na Njoroge wa Githiji no rutha rwa thiko 10 nikio rona Benjamin wa Ngare wa Inoro FM agiuka tukamuramura nake magatheti twarikio guo agathie radio-ini na ninga gitigwo guku na ageni nawe mwiroreri haria hothe uri rucini rwega turari uhoro wa wigithia ndeto iria Kamau akang'ethe atangeria cithirane atari na aria mateithagiriria andu kuigithia na akoretwo wire-ini uyu kwa matuko maige na mundu utongoragia kambuni iri na wigirereki hakinya ni uhoro wigie kuria indo njega cire cia wigithia ndiraria uhoro wa Fred Kahura murugamiriri kana mwarugamiriri kuma gwa kambuni etagwo Golden Dream Land and Properties Limited ari goko mucioyo wa Inoro TV atwire mawega matigarire ko. My brother Fred Kahura, yes, good morning na karibu sana. Thank you very much. Inoro TV. Good morning to you too. Good morning. Yes. Nuko norio kuma. Ngai mwega. Ngai mwega. Uko salama? Niko salama na shukuru. Ndake gatha Ngai. Ona Ngai gucokeria ngatho. Gacokeria ro media ngatho. No rucine ngatho. Na makiria moto gacokeria Ngai ngatho. Ni undu wa mweke na mahinda. Kama uria twirigaine twatanyire tukona na ringi. Na kama kinyarire wa maundu macio mothe ni Ngai. Koguo ngumo no goci ni kuri Ngai. Kuri Ngai mucokera. Ngaigua ndikite rucine ro muthi. Na ngaigua ndi mukenu muno. Na ngaigua ndi musanja muno. Todo wa Ngai guturokeria mweke uyu naguo mweke uyu nacoka atwethini wa Inoro rucini ri na ithu tukubanga tumenye kana tukwageria kana tuguthukia na nikio turi haha rucini ro muthi ne tuko tukihe mwiroreri muigithia direction ya muthenya wa rucio tora kigo thirikane yo rafanga neguo tora kigo kumone marangathira kumone mareka ati na ti kwangathira ndo akindo kingi neguo ko gutare kuramba kinira neguo maundu macio motheri thegio Kahura heno ndu woiga njitikiria kodeke muno ndi gutarwo woiga ati Ngai agatuhe mweke take nguri atiriri Ngai agikuhe mweke ufati gwika atia na mweke ucio Ngai akuhete mweke ucio wi wake Ngai akorahura rucini ni tondu wake niki giatuma hwae kwi matano okira no we ni wokira ugwiciria Ngai akorahura niki namba imwe Kamau akang'ethe thegi ndo akiuri kiu tondu wa mbere Ngai ndarikitie nawe nice hamwe we no ndutekite we no ndutekite Ngai arenda wike we ni itemi uri nario thini wa thino yake na nduri urarikia na ritiri yakinyanira nikio akuhe mweke ucio na akuhe hinya ucio na akurokeria ugima mwega wa mwiri Kamau akang'ethe ni kuri andu mokirire mathi thibitari ni kuri angi makomete thibitari-ini tigukorwo ati ithuĩ turi agiriru muno tigukorwo ati ithuĩ ona kunyihanyihirwo manyihanyihirwo tondu maundu mothe mubangi ariho no na ithuĩ twi mwona uyu ngiri nake Ngai areka tu tha ciake tu areka tu citukinyirire atuhe mweke ucio atwira ndakuhe chance ino uthukie kana wagerie na reke ngure Kamau akang'ethe gutiri kindu kiega ta opportunity tondu irokagirio mutheni na gitonga irokagirio mukia na munduri irokagirio kundu kwi ngari na kundu gutari no uria ugwika na mweke ucio ni kuri mundu Kamau akang'ethe ugukira ngari yake ihuire maguta no gwikinya hwaini ngari akorwo hihi for example amiendetie na akorwo ndari kindu ahota kumeria tau ni rwe na andu aria maigagirira ahota gukora mundu aigirire mubira akaigira ngari umenye ahota guthii na mundu ungi bandu muona urio ungi koguo ugu nuguo mweke ukorwo hana mweke ukorwo hana taririri it's like ni kandi ndaigua Benjamin wa Ngare igwa atiriri muthuri ucio ndi mutiyite tondu wakoretwo na rutania na kunyomirira nyumiri thini wa matuko maria nie ngirire gukorwo thini wa media ati aheo scorecard no scorecard ya Ngai heana hwaini tondu areke kuhe opportunity ri areka orore ni ati ugwika na opportunity yo so akurekeria tu wega wake thayo wake na favor yake tondu Kamau gutiri kindu kiega ta kindu gwitwa gwitikirika ihinguraga mirango Kamau ni ure wathie mukawa kana handu murango waku no kehingura ni kuri wa gutirika taru wa gustutu katwatindika ni hari ungi ukuonaga ukehingura wakwereria ari ukehingura that's what favor ugu nugo favor korwe hana no uhinguragira andu mena tai
kana nĩ mũndũ na mekayo ndikioneka ũguo kũrĩa kĩrĩ so kana mbuno aci no ũhingũke wa bypass wa mbuno aci ndũngĩhingũka no rĩrĩ nĩ kũrĩ ũngĩ thĩinĩ wa mĩrango oro ĩyo na nĩguo mũtũrĩre ũkoragwo hana mũtũrĩre ũkoragwo ũihũire mĩrango na mũtũrĩre ũkoragwo hana opportunity is according on how you knock haya ringa nĩguo na mũrango nĩ ũkũhingũka good thengio kĩngĩ tondũ nĩ ũngenagia nĩ nyonaga ũgĩtũmĩrĩria mũno na ngũcia mũthenya ũmwe nĩ ũrĩtuĩka inspirational speaker thaa ici kahũra mwĩroreri aratwĩrora he mũndũ ũkuĩte ngoro he mũndũ ũgeretie maũndũ maingĩ makafail he mũndũ ona toguo twaigua andũ matarĩtwo mĩcara mĩeri ĩrĩ he mũndũ ũraigua rĩu tekũ give up sure kamũmĩrĩria na njĩra nguhĩ mũno ingĩroka mũra atĩrĩrĩ kamwe kang'etha rũciinĩ rwa ũmũthĩ atĩ wa mbere abocokere Ngai ngatho tondũ muoyo tondũ arĩa marĩ ũkiri-inĩ matirahinyĩrĩrĩka na gũtirĩ ũndũ ũramathĩnia wa kerĩ wĩ hinya tondũ mũthenya ũmwe nĩ ũkĩaga na reke ngwĩre kwamũkĩa nĩ kũgĩaga kĩndũ na kwamũkĩa Ngai nĩ okaga Kamau wa Kang'ethe we are subject kana ithuĩ twĩ mawĩra ma ũrĩa Ngai ekaga aikoni ithuĩ tũikarĩre itĩ ici rĩ ndaigua ũkiuga nĩ ũrĩa na thamaki no athamaki na wauga anene arĩa ũracera nao you see no acokerera media gatho tondũ Kamau wa Kang'ethe reke ngwĩre rĩu ũguo nĩguo mũtũrĩre Ngai ũkaga gĩcenjagia you see nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa media nĩguo no we Ngai akohete mweke ũcio nĩkĩ nĩ ũndũ kĩndũ gĩtagwo gwĩtĩkĩrĩka wa kerĩ tondũ ndũrĩ wakua ngoro na ndwakuire ngoro Kamau ti kuga atĩ because of where we are we don't get challenges we don't tũtigeragĩra mathĩna ũrĩa twĩkaga nĩ atĩrĩrĩ we camouflage nĩ gũcenjia kana gũkorwo tukimenya thĩna ũyũ rĩ urenda gũtũbundithia atĩa because anytime kwagĩa thĩna thĩinĩ wa mũciĩ rĩ we nĩwe woyaga itemi rĩa kwenda gũcenjia mũciĩ ũcio wanyu rĩu Kamau wa Kang'ethe nĩ kũrĩ andũ kwao gũtarĩ kĩndũ na niĩ ngũra gwitũ and you are witness gwitũ gũtirĩ orona kĩ also according to your family we nĩwe wokire wĩrĩ kĩmenyithia no kwarĩ gĩbaũ gĩa thĩna what about today ũmũthĩ nĩ kũhe mbaũ nĩ ngarũre ĩrĩa yarĩ yathĩ nayo kĩa ĩkĩgarũrwo nĩ ũndũ wa mwana ũmwe ũcio ũtu agĩũka Ngai akĩmũhe mweke nake mwana ũcio amenya mweke ũrĩa aheo nĩ Ngai rĩ akĩgarũra kwao and that's why I want to encourage my brother my sister mũciari ũrĩ harĩa ũrĩtwo nĩ hinya nĩ ũndũ wa mwana wake nĩ ũndũ wa aratũmĩra ndawa cia kũrebia kũrĩ mũndũ wĩ harĩa Kamau wa Kang'ethe ũtarĩhĩtwo mũcara kũrĩ mũndũ wĩ harĩa Kamau wa Kang'ethe ataramenya arĩhe ciana kĩ fatani atiriri no arokerio mweke ndogakue ngoro he muthenya ndĩracemanirie na mũndũ ũmwe kuma na gũkũ Taita nĩ tũragia Gĩthweri no aranjũria atiriri Kamau kitu mnaita mũgũnda ni nini sikia tu mũgũnda ni nini na kwa nini wakiku mnapenda mũgũnda nyamura mũgũnda ni shamba rĩu tatwĩre mĩgũnda ĩko thegio Kamau wa Kang'ethe na kũrĩ ndagĩka iria cia kũstatara one ngoda thĩinĩ wa sekondi igĩrĩ tu ũndeithie na karamu nguhe karamu I know very well nĩ ũrĩ tũramu hũthĩra kau ka opulence Governor Ngogoyo nĩ kwenda gĩcũhĩ gĩcũhĩ kĩra gĩcũhĩ yes ni I got to complete and you know it is matching with the interview also Nebio ndo wa Ngai nĩ ũthite nĩ kũrĩanĩra na thamaki kũrĩ ũndũ wa mweke ũcio kũrĩanĩra na thamaki na nĩ ngerenere na arĩa marĩanagia na thamaki tikĩo tũkĩrĩa rũciinĩ rwa ũmũthĩ ndũngĩona Ngai ũrĩa anyitithanagia maũndũ Kamau wa Kang'ethe wakorwo wanjũria mũgũnda nĩ kĩ na reke njuge mũgũnda nĩ tĩri na tĩri ũyũ kana mũgũnda kĩndũ kĩa mbere kana mwambĩrĩrio wa mũgũnda nĩ Ngai njĩtĩkĩria nyambe njĩre mwĩroreri mũigithia na nyambe ndĩmũcokerie ngatho arĩa Kamau wa Kang'ethe metĩkĩrie gũtwaranaga hamwe na ithuĩ Kamau wa Kang'ethe nĩ kũrĩ andũ makorwo matwĩtĩkĩtie oro ũguo aya makĩiga nĩ ngwenda gũkorwo ngĩambĩrĩria thabarĩ ya kũigithia na kambuni ya Golden Dream and I'm here to certify and I'm here gwĩkĩra kĩrore na gwĩkĩra wĩra atĩ Kamau wa Kang'ethe at no any time gũtirĩ ihinda ona rĩmwe mũigithia mwĩroreri wa Inoro rũcinĩ agaconoka nĩ ũndũ wa kũigithia na kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited Golden Dreams Land and Properties Limited nĩa ndete ta mũrũgamĩrĩri mũnene ũngĩtwo Fred Kahũra rĩ Golden Dream nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda na hau nĩho Kamau arenda twambĩrĩrie na kambuni
registeretwo kiwatho gukora kiruta wira uyu na toro uguo kambuni ire tongoretie thini wa uheani wa title deed, and I'm here to affirm that kama Wakang'ethe we owe no one anything. Gutire mundu turi na thire nake tiga uri raigithirie thini wa project ino turendia thaici gutire mundu ungi ungiuga hau ati ithuiri ndagurire mugunda toru kama Wakang'ethe we have to look haria tumite. That's why we talk about history. Ndaigura muthenya wa ira ukiuga ati wewe mu history demo historian we mo historian you look at haria tumite haria turi na haria turorete, and that's how ginyo horo igi mugunda kama Wakang'ethe ri no ginyo tuko tukimenya ati tumite ha twiha na turorete ku odo mugunda ni uri history to kugura tu mugunda kama Wakang'ethe uma gwa thirikari ukama gwa thirikari andu aria atene makiho kindu gitagwo ballot agi makiheo share certificate na makirwo share emwe ni kemwe na ungira tha ici hindo mahego share emwe kemwe ri no reru tha ici share yao ri mundu utari na title ri no kone broti na to ndikora kuriukiro ndari kihonia kiriku. And that's why Golden Dream eri haha nigetha kama Wakang'ethe gutikanagie ringi mundu wanaigithia haria hau gabere akinyitira ruo ni undu ari genuine ri athite kuigithia kama Wakang'ethe mundu ucio thukimire mushara wake mundu ucio ahithire tubesha twake nigetha rucio rwake akaruthondeka na agathondekera ciana ciake tondu mandiko maugite thini wa Proverbs 13:22 mundu uria mwega kururira mundu uria mwega ekaga atia kana hana atia atigagira ciana ciake ti ciana ciake atigagira ciana ciake magai no nake mundu uria mwaganu mundu moru mundu mwaganu ekaga atia mundu mwi mundu mwi ekaga atia kahura nake mundu mwi indo ciake ciriagwo ni aria thingu. Imagine mundu mwi indo ciake iriagwo ni aria thingu andu aria thingu mariaga indo cia mwi kega koguo kama Wakang'ethe ndukana makio ni andu aria me uru na me maundu maingi, and that's why kabune ya Golden Dream catalog itu ri ngumahe uria migunda itu ihana etha tuingire project etu na muthenya wa muthenya ndimere kwa Golden Dream ri waigira mono ana nyuki tuna project ira turendia ngiri 350 kuri mundu wendaga na nyuki 350,000 na cash 330,000 inclusive of title deed. Woma hau tuna gorifa 40 by 80 tukakwenderia 1 million kuri muguri wa cash tukamwenderia 950,000 inclusive of title deed na gorifa ne ngukuhe horo wayo si hamwe na kindu gigwitwo matu. Haya tuhede to icio amuhinda ni ikinyu ria gutuha icio no gituhega ndeto icio ri he mundu renda kwandika namba ya thimu ya Golden Dream Land Properties Limited tuhe namba ucoke twire horo wa Nanyuki na Ngoriba. Namba ya Golden Dream ri ni huthu muno ni amu ni 0718004455 0718004455 ni ndo maituri haria na ni hende oya gathimu gake ni kare gakuhinya kama Wakang'ethe ekahora ni 0718004455 na nabe wona woya ai are me mono ro githini wa korea thini wa Ruiru Town BD House arutio thia wira mabiro ni CEO wa Boyo Mwangi tugoka acio the marikuwa marugamirire mehandite shemba kama Wakang'ethe nigetha makoro makiamukira thimo ya mwiroreri na ya mwigithia uyu uri haha na nigetha oe thimo ya 0718004455 ri ekumioya akienda kugura ki ndauga mwana wa Nanyuki ni 350,000 kiage 50 by 100 hare mwana wa mutirithia Ngoriba ri Ngoriba ni uwaima thika ndagika 15 ona stigo kinya ndagika 15 ukinya Ngoriba na Ngoriba imo na wa Kiambu County kiagia 40 by 80 ni shiringi milioni 1 inclusive of title deed no muguri wa cash ni shiringi 950,000 950,000 tu mahauri tuna koria tobe tugira kore mwana wa Malindi Precious Gardens phase 2 kama Wakang'ethe Malindi re it is one of the coolest, it is by the way the coolest town noigwa kundu kuria urugari ukorogwo uri thini wa coastal region. Malindi re enyitithanitie ta poti igire ikaintithania poti ya kundu gwitwo Mombasa na ikaintithania poti ya kundu gwitwo Lamu aria maba kuhumukirai ni hau wakinya Malindi re
itwa Kenya Malindi ukaingira thini wa farafara ya Malindi Marereni Lamu highway nikuo guku riu ni Malindi na niyo kuona riu ni iria iyo itagwo Buntwani Bridge kama wakangethe cumbe ni kuhandwo handagwo uguo wona utore handagwo mucere twakinya hau tukaingia thini wa mugunda-ini witu wa Malindi Precious Gardens na acio ni aigithia aria magurite mena taito na nigwa kamaraka kama wakangethe ucio niguo mundu ugurite agaka na akarima irio kama wakangethe ucio ni mundu ugurite akairiga mugunda wake na toro uguo mwone hau uguo araka haure ari na taito nemu Malindi ena kindu gitagwo ready title deed naguo thogora wa mugunda uyu ri kama wakangethe turedie ciringi 260 kiagia 100 by 100 100 by 100 ni kuga 50 by 100 igire tukende 260,000 no todo ntojokire ko inoro ushindi muci wo tugino tana ri tutinerie reke tumwire mundu wa installment tokomodire 250,000 instead of 260,000 na kemuguri wa cash turamodire 230,000 no todo orore ngene tokire muci wo tugino tana ari inoro TV ri tokomwana ciringi 200 cash good kia 100 by 100 eyo ne kuota jio 50 by 100 ri tukamederia 170 50 by 100 no todo tukirokire na tuka muci wo tugina tana na kamwa kenjira wona woka ugokaga wifangite todo andu aya ainoro rucini ni menda kuigwa handu marathatha urirwo tuindo koguo ri tukamera atiriri handu ha 170 ri tukumanege na 150 150,000 kiagia 50 by 100 kure mugori wa cash ri tukumwenderia 130,000 150 haya good uhoro ucio uraria ri ni wekirwo mukonde ni CMG Masharia ni aratwirorera aragwa nilikuwa hizo plots za Malindi Precious Gardens na zikopoa sana we wari kuona thie Malindi twina mbica yo yaku video cia kuwe Malindi fio agato cione na mundu no aciona kure kwa social media nie ndetaga Fred Kahura Golden Dream etaga Golden Dreams kama wakangethe nona ino ri haya. Yes. Eno ne Golden Dreams 1. We take them by flight. Come on. Yes. Amatora kundu kwega kwa goro. Na no ngiri na mere. Unoga kuwa nduna ndege. Na bathi teno. No ramondere kia mere. Ti million. Mere. Kia 100 by 100. Na ndimukuna ndege kama wakage. Na rare. Anyuyo mukawa wa goro. Uria ucio ndakura gicicio gya nguna gikehingura na no mbeca iria ku akire kuheo gutire ciringi ungi no mukuongerera na muthenya wa Saturday muthenya munene muno toko tugithi muthenya wa Saturday kogo no njuri mundu kwenda gwathi muthenya wa Saturday mweke niguo uyu booking ya ni ciringi 50 na mbeca ici kama wakangethe 50,000 ri ni inclusive na mbeca ciaku cia mugunda ti ati twakunengera kiagia 50 by 100 ri kana waruta 50,000 kama utwarikie tugathiria-ini tarora you have to enjoy this life. Doge saleria riũa-inĩ nũrire riũa-inĩ nĩ wega wari ho kabonathi ka macani ri ukagĩa na handũ ngĩikũrũkaga hena karugari kidogo na ina maĩ maingĩ maragĩka atĩ ti waheo bonathi ukamenyaga nĩkũ mehandĩte one atĩ bonathi othe gũthirĩra mũtoho na nĩ ũigua bonathi yakinyire tondũ nĩ yororete ri ũigua kwĩ andũ mathama Nairobi mathi kũrĩa matũra-inĩ na magĩcoka ri athuri acio makorwo magikaya bagurite kaburoti Malindi ni getha andu acio magikenera ni akaririkanaga ati thĩinĩ wa reke ngwĩre kama wakangethe nĩ ũndũ mĩrimũ no ya thutha-inĩ ri ya gũtũrwo ngira kũrĩa kahũa-inĩ kũrĩa macani-inĩ ũgatũngana na nyoko gacingataga ũgatũrwo rĩmagira at least maica-inĩ ũkũrũ-inĩ waku rĩ ũkagĩa na handũ hega ũrĩthiaga kũhorera ciana ciaku rĩ igoka gũkũng'etia Malindi kũndũ kwĩna ũrugarĩ waimire kũrĩa heho-inĩ kwa macani moimĩte Seattle Washington makaradio Malindi magũkora hau ũhoreire magũkorwo ũkĩrĩa tũindo twaku na ũthondekeite cia hinya ta ici ũrarĩa tũirio twega tondũ waru mboga twaciria mĩaka ya 70 mĩaka yothe imagine nĩ wega mũno gũcenjia nginya diet kama u mawe nĩ mahe bata
aya nä kå rä a kä rä a wona nä wega kå rä a kä rä a å renda no å ngä hota gå cenjia wona retä kä ra gå cenjia må tå rä re waku na wacenjia må tå rä re wa ciana ciaku tå karega ona irio cia maä-inä maä-inä kwä irio njega må no gå tå ra kä anda twethaga irigå rä a kå rwä rä u rä ya gå tanå kä rwo totindä tå gä kä rwo nä maitå tå kiume hau tå kä ona wandandå må ndå umagaraga rä nä onaga na muonere å ngä na må tå rä re wake na meciria make na nginya agahota gå cenjia generation yake kamwe kangä thå rä a Nairobi rä tita må ndå wä kå rä warubaga nä gå twenda kå ruta må ndå warubaga tå må tware marindi nä gå twenda kå ruta må ndå kå rä kä mende tå må tware marindi tondå amenyerete heho tå må tware kå ndå kå rugarä na nä å ndå å kamwe wakangä that's why Golden Dream we are here gutigire twatangikira maundu macio mothe koguo muthenya wa Saturday ni muthenya munene muno kuri we muigithia na kuri kambuni ya Golden Dream tugathie Saturday ino na Saturday ino gukuhoya ati woe na beno ya thimu ya 0718 004455 0718 004455 nora buku na ciringi 50 koguo ri katweke mathabu mahuthu mwiroreri angikorwo renda kia ngirigana ria 50 urenda kwenda installment ya 50 by 100 ri kitu twaheana offer ri koguo waruta 50 ri watigari ciringi ngirigana rimwe koguo ngirisi 50 tukurira ciurira ni party ya mugunda waku no hari tangikira handu marorongane airport na nikio raigwo nginya kwina kiria tondu ru some of things tukingiendio kiharo ri tutingienjoy maundu mamwe no tutheneke muno arafu ri he undu nyenda kumireria andu Fred Kahura ndukauge ati waruta 50 ngirigana cikumako ngai ni oi yini tanjiririo undu yes ajiriria kaundu kau ikinya weta kinyukie ikinya tonania wendi yes ici ingiri ndumenya akura ciroima kamau agikorenti ni onekaga ri uguo no gumutore ngai thia kubangaga kamau riria mothomithagio ikonyi murigana turi atandatu no monera atutigire mugithomithio muri atandatu neguo muri atandatu mwe thukuru ri aciari anyu ri ni monaga mbeca cia kumuthomithia umothe thie ngari kumwetia tagiona niki because nikigua o mwana ngeyokaga na thani yake o ihinda ngeyokaga na ihinda ria guo o undu ngeyokaga kiubangaga koguo tiga guaya tiga gwitigira tiga kuona kaundu citangikinyanira tiga kuona kaundu citangihota kwambiriria no nyita koguo kamwe kangethe ungitura uthia maguru kuga ndukagura ngari ri ugutura hau ugutura oguo maguru-ini macio tiga komaireria weteki ati no uhote undu gutiro undu tangiotekeka na ngai akuhe ngari kuhe nginya maguta nema no ngienda gwaka nyumba tarehera ori imwe ya mahiga tetha ngirigire cia kuriha bundi tanjia gwaka nyumba yo ndikarugama ona hanini ikarika ndundware nguriba koguo twatangikira mundu uyu ri ekuriha kahora nginya ihinda ria miri tatu wega nite ithu tuheaga eroreri a good payment plan tutikorwo na maundu maingi nitumeaga ihinda riega muno na gukora makihota gukorwo makiria o kahora tu mau kamwe wakangetheri ngoriba ni ndauga reke twingire kure mwana wa matu ri tukugera yathika ino irakwo duo na toroguo we are having a smart city at the first city in Central Region, the first city thini wa gicigo gitu kia goko gia Central na ni okoro city ya mbere thini wa gicigo gia Central. Imagine the first city kama wakangethe dronire governor manyitanire kuria becia mbere abete kuhe kuria muci wa thikari auhete 10 billion tuhamwe. Number 2 farafara ni araugire egukoduo courage na ogro in the history ya kuma muci munene wa thika ginya kuria gugwitwo Garissa ri thirikari eheanite mbeca iria cia allocatetwo ni 5.4 billion ate muci ucio kana farafara ikorwo gituduo courage twathie matunike na matu iriku wengira muci munene wa thika ri no menye thika ni gicigo na thika ni gicigo kia ubunge wengira muci munene wa thika ri ukaingira thini wa farafara ya Thika Garissa highway town ya mbere ya kuria gugwitwo kana thini wa farafara yo ya Garissa highway ri ni matu town na town ino kama wakangethe niyo town ya keri nene after Machakos town thini wa Machakos county todo gugwitwo matu thini wa Machakos county no niyo town ya keri nene after Machakos town kudo kama wakangethe ri tuingira ri ino matu
tumoyaga areme kuhora na bena 0718 tukamaruta thini wa sub county ya Kiambu egotoruiro tondu ku office citu cire tukamaigeria bathi-ini ici na no akiona ndona bathi na iria cio bathi ni ya igithia ne nganya yes tukaima hau tukamaigeria thini wa mugunda ya kurorana niguo gukuru ne mwakinya not a face me yes tukaigeria thini wa mugunda wa Baraka Gardens phase 3 o ne mugunda waikarire rami o ne mugunda komeire rami kama ni kurukindo gwitagwo kuhutia ina gukuhiriria kama urora muci wa matu ndona ino niyo matu no hamwe na kodo togethie na tuhura biashara nyingi wega biu goko nyumba no yakire kuo na ndira kumera ni tiriri tiga ikutikira kuitira mukihinyiri Nairobi ahoria biashara it is good muthie kuruta guku nigetha mukoma makiambiria Matu we have level 4 hospital Matu we have Matu police station new area and we then utanakinya mugunda-ini ri we also has a county lodge hari ne Kivandini is also a town in a town eretheni wa Matu okay. Na mugunda ru witu we hau Kivandini ora otinetie ate no ready ate mugunda ucio otinetie 50 by 100 jioru tondu maranjirie hena andu mataraiyuria ni moke nginya na fiti ithu tutire guaya na mugunda ucio kamoka ngithe nuguo ucio ukomeire rami ndawona na tugaga shamba ni title 50 by 100 ndukendia atia tukameendia cash 399,000 no kuru muguri wa kahora ri muguri wa meri 3 ri tukamuhana 450,000 na kamuguri wa meri 3 tukamuhana meri 3 ri tukamuhana 499,000 kama muguri uyu ri ni tumuhete mweke wa guthie kuona na guthie kuona tutirihagia mundu it is at our cost ni weigirire kivitu toro kama utanamba kugura kiria utanamba kugira mbeca ciaku ni wega wone kiria urenderio undu wa mwanya thini wa mugunda-ini uyu ri ni ati opposite thini wa mugunda-ini uyu ri hari na kindu academy irathi na mbere direct opposite na academy no kama wakang'ethe ndiare ho tugiatura mugunda uyu ni ndirokire so agikorwo ucio ni muigithia urokire okathukuru hau ri we nawe ri wina wigiriki tondu ukuigwa mugunda uhutetie rami mugunda ucio wina maundu matiganite number 1 it is good for speculation number 2 it is good for commercial kama hau ni gwaka gorofa yaku na ikoro ikiona andu ni amu hau hena thukuru hena thibitari na no akiona Matu town yurekiri nene kwina life kama wakang'ethe ithu twaraga andu kuria meguthi gukorwo makigiginyana ati ungenda guhoya banga kana ungenda kuhoya mwaki kana ungenda kuhoya muhu ni kama muhu no ahoya naguo ni wa kuingata thuraku na kioro na kutheria kuu mucii nginya wa guthimida kiria nyumba Matu kugathio ri kahura Matu thiago muthenya okay. Kuri mundu ukwenda guthie ri ekuona beno ya thimu ya 0718 004455 0718 004455 tuna ndeka ithatũ tũrĩkie ngwenda gũkũria atia mũgũnda rĩ ona mũno cia ici mũtwendagiria rĩ na nĩ mwĩkaga wega tondũ mũthia inyuĩ mũgũraga mwĩ mũgũnda mũnene mũgatwenderia na bei ĩrĩa tũkũhota nĩ kũrĩ bacon na nĩ kũrĩ gĩtoka kana nĩ tũhandaga rĩrĩ mũkũngũgũ iciugaga atĩa icio igo iciake kahũra mũkũngũgũ gĩtoka na bacon cihota kũiguĩkana cina marĩtũ marituhĩtie itoka bacon mũkũngũgũ mũndũ arĩ gũgũ nĩ kuga atĩ but they mean one meciramine kĩndũ kĩmwe ciothe hamwe kamwe kang'ethe maithe maitũ marĩkia kumagara magĩthiĩ gũtũcariria rwĩga rĩrĩa macokire kuma gĩthaka mokire magĩtheceria kĩndũ gĩgwĩtwo itoka nĩ mũhaka wakagwayũkania mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ nĩkĩo iguaga tarũ mũciĩ mũnene wa Thika nĩ kũrĩ mũmbunge wakuo mũciĩ tuge ĩyo nĩkĩo nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge Gatũndũ nĩ kũrĩ mũmbunge wakuo no ciothe nĩ mĩhaka nanyita ati uyu angioka gũkũ gwa gabara gaka umenye rĩu hau citiũĩkaine akĩrĩria kwene citiũĩkaine na no ekore hatĩka-inĩ agĩcokia ciũria ũrathire gwaka kwene nĩkĩ twĩ hamwe koguo rĩ kamwe akang'ethe rĩ bacon rĩ nĩ ũndũ wa ithuĩ kuoya mũgũnda tũkabatũranga rĩ uhoro wĩgiĩ gũtheceria mĩkĩũngũgũ rĩ na uhoro wĩgiĩ gũtheceria itoka rĩ rĩu tũhandaga bacon na gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kwenyenya bacon ya mũndũ o ta ũrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo gĩtoka aciari aitũ marĩ na thĩna atĩ Kamau na nĩ mandĩko ndũkanae gũgogokia gĩtoka kĩa bũrũri ũrĩa mwaheirwo nĩ Ngai wanyu ndũkanae
tondu Kamau ni kuri kirumi ni kuri thahu na ni kuri mehia maguthamia gitoka guthamia gitoka ungigika mugaru na ni mandiko ungika mugaru na aria mathire hau wigaga maithe manyu aria mathire hau gaferere maithe maitu ni aria mathire makira rwiga no tuthina o muthenya o muthi aguka witu Kamau akang'ethe maithe macio na ithuĩ no gũkora tũkora marĩtwa tũgatua ciana citũ taguka Kamau athenji no anyita no rĩu ndarĩ muoyo no nĩ ũrĩagĩra rĩtwa kana rĩtwa rĩake no rĩracaini no he handũ atigire kĩrĩa gĩtoka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kana thĩinĩ wa kwanyu mũciĩ na nĩ mũgarũ mũno Kamau akang'ethe atĩ brother yake na nĩho twĩna thĩna mũnene tũgakora twĩna ciana cia ngoriai twĩna atumia ndigwa na twĩna ciana nginya gũkũ street-inĩ Kamau akang'ethe under my own research ya Fred Kahũra rĩ gutikoragwo ati ciana ciraumire kana family street children ciraumire oro uguo amwe they are affected todo muthuri wake ri athire bururi atagacoka au magarire akira gucoka na mucii brothers cia muthuri wake ri sikiuga atirire guku gutire kindu muthuri waku atiga kugutwa muhamurithia kuma muthie ugakora aciari matire muoyo twatigirwo ciana cia ngoriai ciana icio a maithe mao kana a mama wao ri mahamurithia ugakora atiriri ni undu wa ukoroku uri uri kuo ri tugakora twina ciana cia ngoriai cirathinika na nikio Kamau akang'ethe nguraga ciringi ya mundu ndikana thakwo na thini wa kindu gitagwo tiri tondu mwana wa ngoriai na mutumia wa ndigu angirira Ngai ni thina gukoraga haya riu ngwenda ugie uhoro hena ndagika imwe tu tegukira na waririe uyu ramairiria na uturirikanie namba cia thimu Kahũra na thengio muno ugo uhoro nigetha thika one aingire thengi muno Kamau akang'ethe na hau noho nguga nyambe nyumirerie aria monaga kai matangigia kindu aria monaga kai thino wi muritu kana undu kai muritu muno ndimwira atiriri horo igie kugia tiri ni mundu itua riria tuaga ria ukorwa akenda kwambiriria na uria hihi hau erenda hau ambiriria nikio kambuni ya Golden Dream iri haha nigethe kuhe mweke ucio wa kwambiriria na wambaniririe hamwe na ithui uria ureka ni atiriri gutucera thini wa ofisi itu kure mwana wa Rural Town Bidia House gorofa ya gatatu ndauga twina project kure mwana wa tuna project kure mwana wa makutano ndikugite na makutano nisitigarete cia nini muno turakwenderia kuri muguru wa cash 699,000 na ndeka ithano kuma makutano ma Mwea kana makutano junction na mugodo tutinetie cia 50 by 100 tuma hau tuna Baraka Gardens Matu Baraka Gardens phase 3 area komeire rami ya Kivandini turakwenderia ciringi 399 kuri muguru wa cash na tuga Matu Baraka Gardens phase 3 side visit ni o muthenya oenda guthie urahura na beno ya thimu ya 0718 004455 0718 004455 kuma hau Saturday ino ni muthenya wa mwanya muno na ni muthenya wa fata muno kuri kambuni ya Golden Dream na kuri muigithia we muigithia uri hau ni wenda guthi kuri mwana wa Malindi toko tugutwara thini wa project itu nene muno ya Malindi Precious Gardens area ne dakika 30 kuma Malindi town ugakomera farafara ya Malindi Marereni Lamu highway ukatoka igedesha shubitsa Kesalt utanakinya Malindi salt area ihare mwana wa Marereni ri guko gwaku kwa muthori ukaigira thini wa farafara ya Hitiang area ino kage speaker wa hidarere uguto Amazon Kingi wa Senate kwa muci tu farafara-ini yo ya Hitiang kiagia 50 by 100 twakwenderia 150,000 kiagia quarter twakwenderia 200,000 kuri muguru wa cash urabuka na ciringi 50 ureka atia ura na beno hotho muno ya thimu ya 0718 004455 0718 004455 horathi muge ni ukada guthie mwana wa Malindi horathi muge ni ukada guthie mwana wa Matu na horathi urie kiurie kigioro wothe tondu Kamau akang'ethe tuginyiri maundu maya mothe ha jo mwekio ngucokerie ngatho njokeri o mwidia ngatho ona njokeri aigithia othe ngatho njokeri arata aitu aria matumite ndumiri ciao ni ngutumitwo ni murata kwetagwo Maina Jonathan ekoro kure mwana wa Masinga korogwe ndio mwana ucio na arata ingi muno megukunjirite wona ndakinya muci uyu goge kinya gethi ciao gucokeri ngatho Kamau akang'ethe ni undu akunya mukira ona kunduga na kuherira riega ria ukorwo tukihota kwaniriria hamwe na muigithia ora hamwe na mwonjoria thengio Kahũra ni ndauma haha uthi kure wabici thi kure mwana wa Ruiru Bidia House gorofa ya gatatu ndigetere igithia twakeri rucini romo asante rera riu ndakuheriaga gukwamukira ugo ndakwamukira wega noguo ngwika kuri mweshimiwa Alice Wambui Ng'ang'a mubunge wa Thika Town na ndagika icio waria ni njaga amu ne gukoretie ciuria citakonie wendia na wacicokia wega thengio tita guko kumagwo ucio uthi ne biyo thengio